4, 3. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwainĩ wa ira mihang'o ya utarani nĩ ĩranjĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ, na thirikari kũgerera mwaria wayo Cyrus Oguna yugite atĩ mihang'o ĩno nĩ ithiite nambere o ta ũrĩa matanya mararĩ. We are encouraged by the progress and we can confirm that the exercise went on smoothly. Oguna akiuga atĩ ona ihĩngĩca nini iria ciraumirire haha na harĩa nĩ ciretheirwo kĩhonia, na akauga atĩ kwanjĩrĩria rũciũ nginya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa mihang'o ĩno ĩkahingwo ĩrĩtabanagio thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. We have a few cases recorded of insecurity. Na nĩguo kweheria nganja ya kana maũndũ marĩa marandĩkithio nĩ magũkorwo ũgwati-inĩ wa kũhũthĩka ũru, Minister wa ukinyanĩria Joe Mucheru nĩ araheanire kĩranĩro. As government, we've always kept citizens' data safe with the laws and even without laws. We have laws right now that protect data, access to information. We have a bill on privacy and data protection. Hwai wa ira President Uhuru wa Kenyatta nĩ aratarirwo na nyũmba yake gũkũ Nairobi, oro ũndũ ũmwe na munini wake William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. This is an important exercise. This is an exercise that is geared towards helping us plan for your future. It is an exercise that is geared towards helping us better utilize your taxes to ensure that they get to the people. And you can't do that and you cannot plan if you do not have the right statistics. Every Kenyan will step forward to be counted and to be enumerated and to answer whatever other questions that the enumerators will be asking as accurately as they can. Kũngĩkinya atĩ mũndũ ndagakorwo atarĩtwo mihang'o ĩno ĩgĩũka kuga nĩ kũhingwo, thirikari yugĩte atĩ mũndũ abatie nĩ gwĩtwara wabici-inĩ cia wathani wa matũra na gũtarĩrwo kũu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Njira.